Igoro ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania wihurite hinya leke ngunyiti ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya Kirinyaga handu hegwitwo Kagio na muthenya umuthi muthenya wa mwanya muno to ndienda twaririe uhoro wigi ukuria wa bebe na to bebe cia silage. Nejwe andu ingi makuragia bebe mwanya no hihi uri weciria bebe cia silage ura ciagirwo gukorwo cigikurio na muthenya umuthi murimi witu egwitwo Faulu Kamau no gukora gitutariria uhoro wigi ukuria wa bebe na we akuritie bebe ya silage no ni tukwenda kumenya atiriri ni mathina mariko makorwo makikugomera na ningi niki gigiragia ukorwo githere mathina wa wira waku na maciaro maku makorwo makioneka niho hau tukohota kwaneria na mutaramu waku makuria mucie wa Amiran Kenya nigetha hote gututariria hihi ni hatuteagira ikinya twitarimi mwite Florence ni kuhota kugweta Amerika matatu maria makoretwo magiteithia arimi thiini wa bururi witu Kenya ona thi cianja ati arimi othe magakorwo makiuga nima niturorete njirere yagirire hakiri ndungi twaririe riu ndi guku riu nyethe Kamau tondu mbembera cio cihana undu ungi kuihurite yo Mr. Kamau hey jambo hey bwana Gitau uhoro waku kwega muno wi mwega biu kwega unwe bwana Kamau yes na ndikanyitha gikira ni gucemania nawe karibu sana athi kari hindi ya magetha kana niki weciria gwituguta mbembe tigo tuta turecia kwibanga ni undu wa guthia mahuti ma silage niguo nie manjita kimiti wa Gitau nawe reke tuhote kumenya witagwo atia na guciarwo na kurerwo ari rumwe no riku nyita Paul Kamau na nderirwo guku Kagio na horo wigi urimi hihi bwana Kamau mwawambiriria ko thabarĩ yakwa ya kurima mbembe yambiririe riria twatwikire arimi ne mararĩithia mbembe mararĩithia ng'ombe no mago mena mathina maingi ma irio cia ng'ombe nikio riu turi ndingire urimi wa kurima mbembe ici tondu ni ahota gukuhe ng'ombe irio cia kuigana na murimi akondra tangika muno ni mahuti ma ng'ombe still ya murimi arimite mbembe rimwe ni ukorwo thoko njega ya kwendia mbembe cia greens koguo ria ndi mbembe cia green ahota gwikira kindu muhuko na ikahota kumuteithia muturire-ini wake na kugia mbeca arimi aingi ni mathimagirwo tiri riria mundu ekwenda kurima kindu gigwitwo mbembe na we ni wathimirwo tiri riria wamwire ni ngwenda kurima mbembe thiini wa urimi wothe ria murimi ararima ni wega muno kurorerwo tiri tondu hau ni murimi ni agĩa na solution ya mathina maria me thiini wa tiri wake tondu migunda ino igwe rimitwo miaka mingi muno na ni huthiritwo fertilizer muno ria yahuthirwo fertilizer tuga tiri ucio ni utwika maybe acidic kana ugatwika ni wa kurura na ni bata muno murimi ria aranjia biathara ino ya urimi wa mbembe akorwo akimenya mathina maiku na mbe athimirwo tiri na athimirwo tiri ni kumenyeka either tiri waku utina macumbi maria magirire no tina element iria irabatarania ni mumero rathi kuhanda ku nikio kindu kia bata muno murimi eciria uhoro wa urimi na agia mugunda wake akamba guthimirwo tiri ukaroro woneke kiria kuria gwikana athina mutaratara wagirire thiini wa urimi hihi nigetha tweherie soil acidity na niyo tucio twitaga ururu thiini wa tiri witu ta tutaririe twagirwo ni gwika atia product kana membira imwikirago muno raimu ire rathi thiini wa thoko muno raimu twitaga Cassipril ni raimu ikirago indi ya mbura na murimi no ikire indi ya mbura na indi ya riua riu advantage yao no ikiro indi ya mbura na ihote guteithia mumero rathi kuhanda thiini wa mugunda ucio waku ndiaigwo kiuga mutaramu ni wa mundu agirwo kwambiriria nake ona kamuiria ukuga ni uguka kuhanda mbembe hihi ta tutaririe niyo njira iria njega ya kuhota kwambiriria urimi waku wa mbembe no nginya murimi yake anjie uhoro wa urimi akona mundu aratwara nake ikinya gwikinya nigetha ambiriria akorwo mathina maria marari thiini wa tiri ni amba gutaririo ekumeka na ko ni thina munene uthimo wathimirwo niguo rigu ekugia na mutaratara mwega wa kuhanda kira arahanda thiini wa mugunda wake akone mbembe nikio kwivata muno mundu akona agronomist kana mutaramu uria athomeire ngirigatha kana ngirigatha aria meku nigetha makamutariria uria mutaratara eguthingata thiini wa urimi wake thutha wa guthondeka tiri witu na tiri witu ni wahona niki ikinya riri kuri gitugukinyukia nigetha riu tukihande mbembe no itu tugaga uhoro wa urimi ni biathara uteire ingi mundu arathi akahingura nduka yake riu ria murimi eciria uhoro wa kuhanda mbembe no nginya akorwo akimenya variety iria gucagura na arahanda mbembe icio akendia iki he murimi arenda kuhanda mbembe akendia silage he ungi arenda kuhanda mbembe akendia green maize na ende arenda kuhanda mbembe ya guthandura ingi ikumbi kana ithio mutu koguo aikorwo ni kindu ta silage no nginya acagure mbembe ria njega kana variety ria njega gwika atia ya kuhanda nigetha rute mahuti maingi makorwo ma kuhe ng'ombe ni ndona mbegu cigitukanio hihi ta tutaririe mutukanirio ucio wa mbegu ri hihi niki kiugira tukanio murimi arikia kugura mbembe he product ingi tuka tukoya product yo tumita Panoramix niyo tutukanagia nayo mbembe icio otho ni tukana ndawa no yo tutukanagia nayo ni gwetha warikia wa mitwara mugunda kuria igakorwo ni rahota kuririo cikura timirine
na igakorwo mbembe strong. Na rĩrĩa watwara harĩa tĩri-inĩ nĩ gũteithia mbembe yaku ĩrute mĩri mĩingĩ, na ĩkorwo wĩkĩrĩte thumu na fertilizer, mĩri ĩyo nĩ gũteithia mũmera ũcio ũrĩ fertilizer ĩ tĩri-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩna maciaro maingi na manene. Njĩra njega ya gwĩkĩra fertilizer thĩinĩ wa mbembe citũ rĩrĩa irakũra hihi nĩ ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa ũrĩmi wa fertilizer hena fertilizer ingĩ njerũ ciumĩte. Hena fertilizer tũhũthĩrĩte ĩtagwo Agromaster, na fertilizer wa Agromaster turuga nĩ fertilizer ĩrahota kũrĩo nĩ mũmera ihinda rĩa mĩeri 3. Koguo warĩkia ũngĩkĩra ũkĩhanda, mũmera ũcio nĩ ũkũhota kũhũthĩra fertilizer tondũ mũmera ũrarĩa kahori na fertilizer tugaga ĩtithia na maĩ kũrĩa thĩ, ona kũngiura mbura nene kĩndũ tugaga reaching ĩtingĩhota gũthiĩ nakĩ na maĩ kũrĩa na kũu thĩ kũndũ mĩri ĩtegũkinyĩra. Koguo ĩrĩikara hau root zone-inĩ kana hau mĩri-inĩ, mũmera ũcio ũkarĩaga o kahori nginya mũmera ũcio waku ũgakũra. Na rĩrĩa tũrathima fertilizer tuga tũtigekĩre fertilizer nyingĩ, tuga kuma gramu 10 nginya gramu 20 cia fertilizer harĩa gĩtina kĩmwe kĩa mbembe. Rĩrĩa tũrahanda mbembe ici cia silage, hihi twagĩrĩirwo gwĩkĩra mbembe cigana thĩinĩ wa irima rĩmwe kana thĩinĩ wa mũtaro rĩrĩa tũrakorwo tũkĩhanda? Mbegũ tũrekagia ĩmwe no spacing nayo tũkanyia spacing. Rĩrĩa tũrarikia mbembe ĩmwe twĩkĩra 75 cm kwa 25 cm. Rĩrĩa mũrĩmi eciria ũhoro wa mbembe igĩrĩ twĩkĩra 75 cm na ũtiganu wa 50 cm. Hihi rĩrĩa tũkũhe mbembe cia silage tũkũhe o mũthemba ũmwe kana na njĩra ĩmwe harĩ mbembe ici ingĩkorwo igĩthiĩ ikũmbĩ-inĩ? Mũthimĩre tugaga no ũmwe gũtĩ ũndũ ũgũcenjia tondũ mbembe angĩkorwo mbembe igĩrĩ noguo ongagĩra hanini wĩkĩra 20 grams, no angĩkorwo nĩ mbembe ĩmwe no wĩkĩre 10 grams na ĩkorwo ĩiganĩtie fertilizer ĩyo. Nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ marĩa makoragwo makĩgomera mbembe rĩrĩa cirakorwo cigĩkũra kana ona rĩrĩa ciagĩkuhĩrĩria gũkorwo cigĩgethwo? Tũbembe tuga kũmera he tũtambi, tuga hena wa tũtambi, hena mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mbembe. No harĩa ha tũtambi-inĩ nĩ ũndũ twĩkĩrĩte thumu thĩinĩ wa tĩri rĩrĩa tũrahanda, he indo twĩtaga irindi. Irindi acio ciũkaga ikarĩa igatinia kabebe gagĩthiĩ kũmera gatinio kũrĩa thĩ. Na kĩgunyũ gĩkĩ ũreta ũguo no kĩo gĩtagwo cutworm kana nĩ kĩngĩ? Hena irindi ciĩtagwo grubs na ingĩ ciĩtagwo cutworms. Cutworm itinagia kamũmera karĩkia gũkũra gatinĩrio haha igũrũ, no irindi korwo kũrĩa thĩinĩ wa mĩri, koguo nĩ irĩaga mĩri kũu kĩanda-inĩ. No rĩu cutworm nayo yoka ĩrĩa itinagia mbembe yarĩkia kũmera ĩgatinio ĩkagwa thĩ. Na nĩyo rĩu hau mũrĩmi no ahũthĩre kĩndũ ta ndawa twĩtaga Pyrenex, na Pyrenex nĩ ĩkũhota kũhũrana na either kĩrindi gĩkorwo kũrĩa tĩri-inĩ na cutworm kĩgunyũ kĩu gĩa cutworm gĩũkaga kũrenga mbembe hau igũrũ. Rĩu mbembe yathianga na hau nĩwe mũrĩmi agĩrĩirwo kũhũra ndawa ya thrips, na thrips inyitaga kabembe karĩkia kũmera harĩa thĩinĩ na gationekaga. Koguo mũrĩmi arona mbembe yake noguo ĩrahoha mahuti no ndaramenya kana nĩ hena thrips hau thĩinĩ. Koguo mũrĩmi hau no ahũre ndawa twĩtaga proof, na proof nĩ ĩkũnia mathĩna acio ma thrips ingĩkorwo hau thĩinĩ. Na still kĩgunyũ gĩkĩ twĩtaga ngũnga kai gĩtagwo fowl, gĩtagwo ngũngai, hena ndawa twĩtaga tũrahũthĩrĩte gũkũ ĩtagwo Rapid nĩ njega na kũnina na fowl. Kwĩ ndawa twĩtaga still proof no ĩrahũra na fowl, na hena nginya Radiant angĩkorwo mũrĩmi nĩ agũmĩrwo nĩ igunyũ icio. Koguo ahũranĩte na ndawa icio nĩ ekũhota gũkorwo nĩ ahũrana na kĩgunyũ kĩu, ahũrana na thrips na ahũrana na ici twĩtaga cutworm. Hihi mathĩna maya rĩrĩa tũragweta nĩ magũkũ mwena wa Kagio kana hihi nĩ mathĩna marĩa makĩrĩ nginya kaunti iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Angĩkorwo kĩgunyũ kĩu nĩkĩo kĩrarĩa mbembe gũkũ kĩa ngũnga gĩtaga fowl, no gĩkĩo kĩrarĩa nginya kũndũ ta Kitale. Koguo mũrĩmi no nginya ahũrane nakĩo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ahote gũkĩũraga gĩtigagĩthũkie mbembe yake na production ĩkorwo ĩ nini. Koguo mũrĩmi o kũrĩa arĩ tuge arĩa rĩu me mwena na mĩena ya kũrĩa mothe mangĩgĩkorwo, ndawa no iria o ici twaria ũhoro wacio, na ũguo njugire ũhoro wa ataaramu me all over the country makũhota kũguide mũrĩmi na ndawa iria o kũu, koguo ndawa iria i hakuhĩ na arĩmi, koguo matigĩkorwo na mathĩna ma kũhũrana na tũtambi tũu.